Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo mudwe suranie Jehova na magai mere makugayania Nande akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikare Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo
inya watatu makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, gaituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
tũngĩtungata arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wewe na go tungatera do
kũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona, tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia, matũũrire mekoro ĩmwe. Tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai
Jesu naro maturaga medanite ayo ironi rama goti osabagio ryoki ya marekia kubate anaida siale nyobire Adamu na kibawa elima leranagie Kaina Jesu naro maturaga medanite ayo ironi rama goti osabagio ryoki Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe, ndahoya kũrathimwo nĩwe Ngai na kũririkanwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, niĩ tũgomanĩte hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya ũthurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, aya ũthurĩte no kamũra mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, watũgomithania nĩgetha tũkwambararie na tũkũnenehie mũno, watũgomithania nĩgetha tuge rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ gũtũma tũmakũrane na tũmamenye. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twahoya ũũgĩ wa magegania ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ twahoya ũmenyo na ũtaũku wa magegania iria ciumanaga na kũrĩ we. Twahoya Roho Mũtheru atũtongorie na atũrĩithie na atũtungate maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, we Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia. We nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩwe mũrutani mũnene, Ngai kĩgongona kĩa ma. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mathaa maya merĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu mathaa maya merĩ. Tũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe mwathani me moko-inĩ maku. Jehova tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũitho thĩinĩ witũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matumĩranie ngoro nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa Jehova mũthamaki wa thamaki wĩhokeire gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku na ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhitha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũtũririkana Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. We Ngai kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Tũĩ ũtheru nĩ waku na ũthingu nĩ waku, Ngai wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata na Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Twahoya tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũtungatwo nĩwe na nĩ twĩrirĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, roho ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũtũteithie na mũtũruti. Nĩ thengiĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ mũnene.
hitho iria ciothe cia hitho nĩ ũtũguũragĩria nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Maũndũ mothe marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mahithĩtwo nduma-inĩ Roho Mũtheru nĩ atũguũragĩria. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrotũgĩra mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya gũtoranĩrio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova, he ngoro njariĩ ya gũakomodĩti maũndũ mothe, ona hinya wa gũtungata kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Mwathani. He ũũgĩ wa kwarĩria andũ aku na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho na rĩtĩo na rĩkumio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ wega mũnene wa nene, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ twĩhokeire ũtungata ũyũ. Ũnjĩhokeire ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũcemanio ũrĩa tũrĩ naguo wa mũthenya wa Friday wĩ moko-inĩ maku. Tũhotanĩre mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Honia arĩa arwaru, ĩtĩkĩra kuohora arĩa mohetwo, arĩa maranyamarĩka manyamarũre, ona arĩa hinyaru mekĩre hinya. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya na ũhoti waku cionekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthenya wa Friday ndaũiga moko-inĩ maku, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngatigithũkania na ũũru wothe na mbara ciothe cia ndaimono, na ngatigithũkania arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mohaga thabarĩ cia kuma kũraihu na gũkuhĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, magoka nĩ tondũ wa kũnyitanĩra. Ndaria ũmatongorie, ndaria ũgitĩri thĩinĩ wao, ndaria kũhithwo nĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Twĩ moko-inĩ maku mũthenya-inĩ ũcio wa Friday, aria na ithuĩ na njĩra cia mĩthemba yothe. Na tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku nĩ tũkwendete, na nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra na tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Tũnyite guoko arĩ we ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie gũthira
biũ, rathimo rũngaru wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akiriĩ kwambata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Na Ngai witu ni ari hinya muingi na ni ari hoti muingi. Wi karibu sana thiini wa kigongona giki kia Ngai mutura muoyo. Na wi karibu sana thiini wa Theophilus TV. Uri okuri uri bururi-ini uri uri gatagati-ini gotungata uria Ngai witu atuhete. Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega. Ni guthurwo wathurwo rucini ruru na ni kwamurwo rucini ruru nigetha utuike munyitiriri wa wira wa Ngai, nigetha utuike muthaithaniriri wa ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, nigetha ureithie Ngai witu akurathime na agwike wega. Warahurwo rucini ruru kana wahewo ihinda riri ni Ngai, wamurirwo ndagika-ini no na ithaa riri, uigue mugambo wa Ngai nigetha ugutirithie na hau mbere, tondu rugendo ruria tunyitite ari na ithe witu rurabatara irio nyumu. Rugendo rwa irio nyumu niruo rurabatara, ti irio ingithii igithukagira na bara. Bwana asifiwe sana. Ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kunyamura, na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai, ngimenyaga thino ndietura ino ihurite uhinga, ino iyurite rumena, ino iyurite maundu matiganite, thino ndietura. No ni gikeno hari iguru rieru, ni gikeno hari uthamaki-ini uria twitikitie tugitoria thino nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Ngai ndukana tuime muoyo wa tene na tene, ndukana nyime muoyo wa tene na tene. Ona ingikorwo itagukenetie na itakugocithitie na itagutiithitie, ndukanariganirwo ni nie, tondu ni uri tha na ni uri utugi. Ni turahoya maundu maingi matiganite, no ingihoya ndukanariganirwo ni nie Mwathani. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 8 muraini wa 7. Thiini wa ibuku ria Jeremia 8 muraini wa 7, nigetha tuthie na mbere na kiugo kiria Ngai witu atuhaririirie rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, ti theru murwaru wi riera-ini ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama. Ona yo ndirahugi na thungururu ona cucu wa njoka ikamenya ihinda riacio ria gucoka. No andu akwa matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova, matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova. Reke njokere ringi thiini wa ibuku ria Jeremia riria turathoma, na riu twi thiini wa Jeremia chapter 8 na riu twi verse 7. Bwana asifiwe sana. Ti theru murwaru wi riera-ini ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama. Ona yo ndirahugi na thungururu ona cucu wa njoka
ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Haleluya. Tũringithanĩtio na nyoni iria igeragĩra rĩera-inĩ. No kiugo gĩkĩ nĩ gũhũthia kĩratũhũthia, tondũ wa kũira na kũnyarara Ngai ũrĩa twendete nĩ gũtũkũma kĩratũkũma, nĩ gũtũkania kĩratũkania, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Tũkaringithanio na nyoni ĩno ĩtagwo mũrwaru, atĩ ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nyoni ĩ rĩera-inĩ ĩkarora rĩera, ĩgataũkwo nĩ rĩera ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ, ĩgataũkwo nĩ wetha ũrĩa ĩhana, ĩkamenya wetha ĩno ĩkuo nĩ ya ng'aragu, wetha ĩno ĩkuo nĩ ya mbara, rĩera rĩrĩa rĩkuo nĩ rĩa ũru, nĩ rĩa gĩkuo. Ũguo nĩ ngũthama njũrĩre itũũra rĩrĩa rĩtarĩ na gĩkuo kĩa ng'aragu, njũrĩre itũũra rĩrĩa rĩtarĩ na gĩkuo kĩa mĩrimũ. Nĩ ngũthama niĩ ndĩ nyoni ĩno ĩtagwo mũrwaru, nĩ ngũthama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria ũhoro wa nyoni ĩno ĩtagwo mũrwaru na wĩcirie ũhoro wa gũkũũrana kwayo kwa rĩera, no wone ti-itherũ mĩnoga ĩrĩa tũkoragwo nayo no ya tũhũ. Kĩrĩa tũrabatarania no kũmenyana na Ngai na kumĩrania ngoro nake, nĩgetha tũkũũranage mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ariũ na ithe witũ nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyoni ĩno ĩgwĩtwo mũrwaru, tondũ ithuĩ tũtirakũũrana mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ, tũtirakũũrana mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana. Ithuĩ no kuuga tũroiga ndeto na mĩromo, no ngoro-inĩ kũiyũire maũndũ ma kwĩrirĩria thĩ, ngoro-inĩ ĩhithĩte maũndũ ma waganu, ngoro-inĩ kũiyũire ũiru wa maũndũ marĩa matũtungĩirie gũtuthũka, tondũ Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, ndagũthaitha tũramũrĩa na mĩromo. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtikahĩtwo nĩ nyoni ĩno na tũtigakĩrwo nĩ nyoni ĩno, tondũ maandĩko maratwĩra ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũkũũranaga mahinda maguo na ũkamenya rĩu nĩ ihinda rĩa gũthama. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩa Danieli mahoya make mohetwo nĩ athamaki a Persia thikũ 21, mũrwaru nĩ ũngĩakũũranire. Ũmenye gũkũ ti kwega, kwĩna mbara ĩkuo rĩera-inĩ. Korwo ihinda rĩrĩ Ngai witũ no atũteithie na tũtige gũkĩrwo nĩ nyoni ĩno, no tũkũũrane nĩ tũbatiĩ nĩ gũthama, tume itindo-inĩ iria tũtindaga cia mawaganu, tume njĩra-inĩ iria tũgeragĩra cia gwĩka ũũru, tweherere mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo, tondũ mwĩtĩo nĩ ũtũtongoragia mũno, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ athũire ta mwĩtĩo. Nĩ harĩ rũhonge ndĩronire wĩ thĩiniĩ wa mũndũ, na roho ũcio nĩ roho wĩhithĩte mũno, na nĩ tũkwenda tũthame thĩiniĩ wa roho-inĩ ũcio, kuona we tarĩ we, gũkorwo na ũniĩ, gũkorwo na ũwe mũingĩ, gũkorwo na ũmũndũ mũingĩ, ũkaga gũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai,
ugatongorio ni umundu korwo no ukurane mahinda na mathaa ta nyoni ĩno ĩgĩtwo mũrwaru no uthame kuma umundu-ini ugatongorio ni umundu muingi ugatongorio ni umwiri muingi ugatongorio ni maundu matiganite matarakenia Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa kwiyenda na roho wa kwimenyithania na thi ni muingi muno thiini wa uturo-ini wa andu aria mathuritwo na makamurwo. No tutiititwo nigetha tuke twimenyithanie na thi, tutiititwo nigetha tuke twimenyithanie na andu, twititwo na tugathurwo na tukamurwo nigetha tumenyithie andu, ti twimenyithanie nao, tumenyithie andu uhoro wa uria Ngai witu endaga. Mwathani arogocwo. Tithero mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Mũrwaru ũyũ wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama, tondu ona rĩrĩa kũrĩ mwaki nĩ ũkũranaga, rĩrĩa kũrĩ riũa ihiũ mũrwaru nĩ ũkũranaga, rĩrĩa kũrĩ ũrugarĩ nĩ ũkũranaga, rĩrĩa kũrĩ heho nyoni ĩno nĩ ĩkũranaga. No ngaigua tha na nganyitwo nĩ kĩeha tondu tũtirataũkwo rĩera ũrĩa rĩtariĩ, tondu tũtirataũkwo ũrĩa mahinda matariĩ, tondu tũtiramenya ũrĩa tũbatiĩ nĩ kuuga na ũrĩa tũtabatiĩ nĩ kuuga, tũtirakũrana nĩ mĩario ĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria, rũrĩmĩ rwitũ rũbatiĩ gũkorwo rũkiuga atĩa, meciria maitũ mabatiĩ gũkorwo magĩciria atĩa, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtungata Ngai atĩa. Mwathani arogocwo. No mũrwaru nĩ ũkũranaga ukamenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkira na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria. Mũrwaru nĩ ũkũranaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩra ki, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kũrũgarũga mũno, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumagara ũthiĩ umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Nĩ ithuĩ andũ a Mwathani tũtirakũrana mahinda maya mothe. Matu nĩ megũkũhĩtithia, maitho nĩ megũkũhĩtithia, kanua nĩ gegũkũhĩtithia, ona meciria maku no megũkũhĩtithia waga kũmatha ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Waga gwatha ciĩga ciaku ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ igũkũhĩtithia na nĩ jehanamu tene na tene. Nyoni ĩno nĩ njũgĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, tondu nĩ ĩroraga ĩkamenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha ngano, ĩkamenya ngũrĩra kũrĩa ngano ĩingĩhĩire nĩgetha yone gĩa kũrĩa. Nyoni ĩno nĩ njũgĩ mũno, rĩrĩ nĩ ihinda mbura yurĩte na ĩgakĩa, ũguo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia iria kwĩna igunyũ nyingĩ mũno, nĩkuo ngũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nyoni ĩno nĩ njũgĩ mũno, nĩ menyaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha mwere, na mwere ũgethagwo mĩena ĩno ya Mĩrũ na Embu na kũrĩa kũngĩ. Ũguo ngũthiĩ Mĩrũ na thiĩ Embu nĩ tondũ wa mwere. Nĩ ĩkũranaga mahinda mothe, nĩ ĩkũranaga mathaa mothe, nĩ ĩkũranaga ihinda rĩayo rĩa gũthama, na ĩkamenya bũrũri ũyũ tũtirĩaga ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Bũrũri ũyũ naguo tũrĩaga mwere, ũrĩa tũrĩaga mboco. Hĩndĩ ĩno mbura yoira na gwakĩa, njũĩ ikoragwo cihũrĩte, na nĩgetha icoke harĩa irĩ, hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ ikoragwo na igunyũ nyingĩ mũno. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ nyoni njũgĩ. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũmenye ũũgĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ ũrĩkũ, ũmenye ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ ũrĩkũ, kana nĩ wa kũnyarira kanitha wa Ngai, kana nĩ wa gũthũkia andũ ngoro, kana nĩ wa gũthũkia andũ meciria, kana nĩ wa gũturithia andũ, kana hihi nĩ wa gũcokanĩrĩria. We nĩwe ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũkwĩmenya. Ngeciria ũhoro wa nyoni ĩno ĩtagwo mũrwaru, na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai arandeithia nayo, ngakena nĩ kũmenya nĩ nyoni na ndĩrĩ thukuru ĩthiĩte. Ngakena nĩ kũmenya ĩno nĩ nyoni na ngamenya ona ĩna ũũgĩ ũcio wothe ndĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ
we niwe ũkuĩrĩirwo na ũgaitĩrwo thakame na ũkarutirwo igongona iritũ mũno no ndũrakũra na mahinda ũkanyararithia thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa kwaga wĩcirio ta nyoni ĩno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga mahinda nĩ amenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. We nĩ ũkũranĩte ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ ũkũranĩte matukũ marĩa tũratũra nĩ marĩkũ? Wathama-rĩ, ũrathama ũcoke kwanyu gĩcagi kana ũrathama ũthiĩ Nairobi? Andũ mareciria gũthama nĩ kũrĩa korona ĩtarĩ, nĩ kũrĩa gĩkuũ gĩtarĩ, nĩ gũthama ume waganu-inĩ, ume gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa wĩhia, ume waganu-inĩ ũcio kuohete, ũingĩre ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nocio nĩguo ũũgĩ ta wa nyoni ĩno mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Twathiĩ na mbere maandĩko makoiga onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. Bwana asifiwe sana. Nyoni ititeaga kĩhumo gĩacio, nĩ imenyaga twathama kĩhumo-inĩ gĩkĩ gitũ nĩ tondũ nĩ tũrĩirwo nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo ona cioimagara ndirahũgĩ ici na thũngũrũrũ ici ona cũcũ wa njoka itireganagĩrwo nĩ gĩtara gĩacio. Ũguo nĩ ciumagaraga na ikamenya nĩ kumagara tuoimagara. No ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya nĩ gũcoka tũracoka gĩtara-inĩ gitũ, nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa tũkumĩte, nĩ kũhũndũka tũrahũndũka nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcoka. Mwathani arogocwo. Na maandĩko makoiga no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Rĩu tũtirarũmbũia matuĩro ma ciira wa Jehova, tũrarũmbũia o maũndũ marĩa mangĩtũkenia, tũrarũmbũia o maũndũ marĩa mangĩtũteithia, tũrarũmbũia o maũndũ marĩa mangĩtũguna, tũrarũmbũia o maũndũ marĩa mangĩtũma tũmenyeke mũno na tũgĩe igweta mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ũratuĩria matuĩro kana ũrarũmbũia matuĩro ma ciira wa Jehova na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo rumĩte rũrĩ na mũndũ o wothe, nĩ kũũru ti kwega, nĩ ithuĩ matigari. No ndũrarũmbũia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ kũũru mũno, gũthũkĩte mũno, ngakenera Ngai nĩ kũndua matigari make. Kwanja ũira rĩu nĩ ũguo, ngakenera Ngai nĩ kũndua matigari make. Nĩ honokete rũcinĩ rwega. Jesu nĩ Mwathani na nĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia na nĩ nyitĩte rũgendo rwa matu-inĩ ngathiĩ na arĩa marathiĩ, ũkarigwo kana macoka we nĩ gũcoka ũgũcoka. Na rĩu ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũndua matigari make. Nĩ kanua tũtirarũmbũia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ mũĩ thĩ ĩno nĩ ĩtuĩrĩirwo, Saitani nĩ atuĩrĩirwo, no we ndũtuĩrĩirwo. We nĩ ũhetwo ihinda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ othe rĩu tũkoretwo twĩ matigari, rĩu ona tũtigĩtie nĩ gwĩtwo kanitha wa matigari. Ngai nĩ andirikanĩte akambia itigari rĩake. No kaĩ rĩrĩ itigari, kaĩ maya matigari, nĩ ũramakora njohi-inĩ, ũkamakora waganu-inĩ, ũkamakora ũragani-inĩ. No matigari, maya nĩ matigari ma kũragana, maya nĩ matigari ma ũmaraya, maya nĩ matigari ma ũici, nĩ matigari ma ũtharia. No ũguo tiguo Isaia na Jeremia maroiga ũhoro wa matigari. Mwathani arogocwo mũno.
nyoni ici nĩ imenyete mahinda macio ma gũthama. Nyoni ici igataũkwo nĩ mahinda macio nginya ma gũcoka. Nĩ ihinda rĩa gũcoka gĩtara-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũcoka kũrĩa umire. Ta rũthĩrĩria ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ, ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ, andũ arĩa marĩ icagi-inĩ na andũ arĩa marĩithagia, na Ngai amũrathime ona inyuĩ mũrĩ mataũni-inĩ tondũ nĩ mũtũgũragĩra matumbĩ ma kienyeji. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũtũrehagĩra matumbĩ ma kienyeji. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ta rũthĩrĩria ngũkũ ĩyo yaku ĩ gwaku mũciĩ, ngũkũ na ĩ kamũtwe kaigana rĩrĩ, ĩ kamũtwe kaigana kanyamũ gaka, ngũkũ ĩ kamũtwe kaigana gaka, ngũkũ ndĩrĩ kamũtwe kanene, gaka nĩ kamũtwe ka ngũkũ. Ona taririkana ngũkũ rĩrĩa twakoragwo na icagi-inĩ mũtanathiĩ na gũkũ, Ngai amũrathimĩire na akamwĩhokera gũkorwo mwĩkuo. Ngũkũ ĩyo yakoragwo yakĩirwo kĩaga haha na ĩgakorwo ĩ thĩiniĩ wa kĩaga, na ngũkũ ĩno ihinda nĩ rĩakinyaga rũcinĩ gwakĩa thaa 11:30, na ngũkũ ĩno ĩkahingũrĩrwo mũrango, ĩhingĩirwo hau mũrango ũcio ũkahingũrwo, ngũkũ ĩno ĩkoima. Yoima ĩgakora tũmaĩ ĩigĩirwo haha, ĩkanyua tũmaĩ, ĩgacokeria Ngai wayo ngatho. Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũhete mũndũ wa kũnjĩkagĩrĩra tũmaĩ, ĩgakunda rĩngĩ koiga nĩ thengio tondũ na ndarũthĩrĩria mwena wa ũrĩo nĩ ndĩrona haha hena kabureni njigĩirwo, nĩ ndĩrona hena tũirio twa ngũkũ ngĩigĩirwo, ĩgakunda rĩa gatatũ ĩkoiga nĩ thengio tondũ nĩ watũma ona hingũrĩrwo kiugũ. Ĩnyuaga ĩgĩcokagia ngatho, ĩgacoka ningĩ ĩkoima hau ngũkũ ĩyo ĩkaingĩra haha tĩri-inĩ, ĩkambĩrĩria gũthaka nĩ gũkena, ĩgethamba na tĩri. Bwana asifiwe sana. Ĩgathaka na tĩri na mathagu mayo. Ndirakũhe ũhoro wa ngũkũ. Ngũkũ ĩyo ĩgacoka rĩu ihinda rĩgakinya rĩa kumagara. Ngũkũ ĩno ĩkoimagara ĩgathiĩ korũra, nĩ ĩrehage mbara tondũ yahota kũingĩra kwa neighbor mũrogi, ĩnyitwo yohwo kana ĩrĩo, ĩgathiũrũrũka gwakorwo gwĩ kũirigĩ-rĩ, ĩthiũrũrũka hau ũguo, ĩgathiũrũrũka igakinya thaa 9 cia mũthenya. Thaa 9 cia mũthenya ngũkũ ĩno nĩ ĩririkanaga kũhũra U-turn, ĩkahũgũka na gũkũ, no ndĩgũcoka direct. Ĩgoka kahora ĩgĩthambaga, ĩkĩhuragia, ĩkĩrĩa tũgunyũ, ĩgĩkaga atĩ, ĩgoka kahora cigakinya thaa 11. Bwana asifiwe sana. Ngũkũ ĩ kamũtwe kanini na tingwĩre mũtharaba-inĩ, ĩ kamũtwe kanini mũno, na watua gũthĩnja ngũkũ ũrore kamũtwe kau ũkaroranie na waku. Rĩu-rĩ, mũtwe ũyũ wa ngũkũ ĩno na wakwa-rĩ, nĩ ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo na meciria? Nĩ mũtwe ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria gũcoka kĩaga? Ngũkũ ĩno ĩgoka ĩgathiũrũrũka cigakinya thaa 11, ĩgakinya harĩa tũmaĩ tuma, ĩkanyua tũmaĩ, ĩgathiũrũrũka, cigĩkinya thinacara thaa 11 ĩkeingĩria kĩaga. Wena nĩwe mũmĩhingũrĩri ũkakũria, ngũkũ nĩ cingĩrire, ngũkũ ciĩkũ? Ciĩ kĩaga, ũkarũthĩrĩria ũguo ũkonana nĩma ciĩ kĩaga, no gĩcogo kĩmwe kĩrĩa kĩgũrũki gĩtaingĩrĩte, no kamwera kamwe karĩa korũri gataingĩrĩte, ũkarora ũkoiga nĩ kahĩtũ, gagarũka gagakĩingĩra. No ngũkũ iria njathĩki nyingĩ ciacio ciũkaga cingĩrĩte kĩaga, ũgoka warũthĩrĩria kĩaga, ũkarũthĩrĩria ũkona nĩma ciĩkuo ciothe, ũkahinga kĩaga. Ngũkũ ĩkamenya ihinda rĩayo rĩa gũcoka kĩaga. Nowe no mbũrũrũ, ũranyua tũmaĩ, wethamba, we mũtora, we haka ndwara ciakinya haha na ingĩ ciakinya haha. Bwana asifiwe sana. Ndũraririkana kwĩna ihinda rĩa gũcoka kĩaga, ndũraririkana nĩ ũrĩire na nĩ ũnyuire na nĩ ũgĩcokirie ngatho ta ngũkũ ĩno, no ndũraririkana kwĩna ihinda rĩa gũcoka kĩaga.
na gucoka kiega ni gucoka kigongona-ini kia Ngai, ni gucoka kiugo-ini kia Ngai, ni gucoka utungata-ini wa Ngai, nigetha twihingire kuo uthamaki-ini uyu. Mwathani arogocwo. Mwene nguku oka kurora oigaga ciekuo ciothe akahinga murango. Iria yariganira nja ni kuririagwo ni kiihu kana ni ngui kana ni nyau. Bwana asifiwe sana. Nguku iria njururi ni yetengeranagia nayo ni ngui utuku, ni yetengeranagio nayo ni roho wa umaraya, ni yetengeranagio nayo ni roho wa uici, nekoragwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ndakwira muthenya wa muthino Ngai witu angiguteithia ufanikirwo kugura kaguku kana uthinje kaguku, uroranie kamutwe kau na gaku, iriu kamutwe gaka ka nguku ri no uyu wakwa ri niki gikuirirwo. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ici ni nyoni na ni maandiko matuhete kiugo giki ni kiugo kia Ngai kiraria uhoro uyu ri, ati nyoni ici ni ikuranaga mahinda macio ma guthama na ikamenya mahinda macio ma gucoka. Uguo na nguku ni ikuranaga ihinda ria gucoka kiaga. Na reke ngwire irokorwo ina njui uhana torangie kunyita gacui kau kayo, na ni mwera ndakwira mbara iria ikoragwo hau ni nene ikigitira kiria gikiayo. Ithuĩ tutirahota kugitira mwana uria ukwite na akambo mutharaba iguru na akariuka koima gikuũ-ini. Nguku ni igitagira mwana wayo, no mwana uri ithuĩ turoiga atiriri na uira wa maheni riu nie turutaga uira tukoiga atiriri ni gukorwo ni njiarĩirwo gakenge ni kararĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, no ndurakagitĩra. Gakenge gakora koyo gagatwara ũmaraya-inĩ, gakenge gakora koyo gagatwara ũici-inĩ. Ni kumenya ndiramenya kwaje tari turorete Christmas, ni kumenya ndiramenya ni njiarĩirwo mũhonokia agaciarwo ngoro-inĩ, na hĩndĩ ĩyo wĩna mũcinga haha no nĩ mũciare kĩ ngoro-inĩ. Nguku igitagira tucui twayo, nguku igitagira tucui twayo nguru-inĩ ya mathagu mayo rĩrĩa ũgwati woka. No ithuĩ kiria atukuĩte na ngoro citũ tutiragitĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ni kunyururia tunyururagia gakenge karia tukuĩte na ngoro citũ, ni kunyururia tunyururagia Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha ari na arĩ ithe witũ. Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ tũgũkũ twĩbagabaga, tũgũkũ tũtũ tũtingĩraga kĩaga tene, na nĩtuo tũtindaga tũgĩteng'erera kũu nakuo nĩ ihĩ. Ũkona kĩhĩ kĩa ihiga ikamĩgambia ka ĩgaciraithia ĩgathiĩ ũguo ĩgaterera ĩkoyo ĩkaingĩrio kĩaga, na rĩngĩ yahota gũkorwo nĩ yoinĩka kũgũrũ. Ũguo ironda iria twĩ nacio nĩ ithuĩ tũreĩkĩra, mahiga marĩa tũraikĩrio, mĩtĩ ĩrĩa tũranyugutĩrwo nĩ caitani nĩ tondũ nĩ twagire kũingĩra kĩaga on time. Bwana asifiwe sana. Nĩ twagire kũingĩra kĩaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo no nginya ũnyugutĩrwo kĩmũtĩ tondũ kwĩ nduma, no ũkĩnyugutĩrwo kĩmũtĩ gĩkĩ wahota gũtihio haha, ũkĩnyugutĩrwo kĩmũtĩ gĩkĩ wahota kunwo kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Mwathani arogocwo mũno. Onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Andũ a Ngai tũtiratuĩria matuĩro ma ciira wa Jehova. Andũ aitũ tũtiratuĩria matuĩro ma ciira wa Ngai witũ, no kũhingĩrĩrio tũrahingĩrĩrio nja nĩ tondũ wa mĩhang'o itũ, no kũhingĩrĩrio tũrahingĩrĩrio nja nĩ tondũ wa mbũrũrũ citũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka kiugũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka kĩaga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu, kũmenya nĩ ihinda rĩa gũcoka kĩgongona-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũcoka wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arokũririkana na ndirikane, na Ngai witũ ahe meciria
makirite nyoni ici tondu nie nĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nie nĩ ndutĩirwo igongona, nie nĩ ndutĩirwo thakame mũtharaba-inĩ, nie nĩ ngĩhota kũgitĩra gakenge gaka ndigakoe ndigatware ũici-inĩ, ndigakoe gakenge gaka ndĩroiga nĩ kararĩra ngoro-inĩ yakwa ndigatware waganu-inĩ. Ngũkwĩhotaga kũgitĩra gacui kayo na ĩkahota kũgitĩra gacui karĩa kangĩ na mathagu mayo merĩ ona rwĩgĩ ruoka. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ gakenge karĩa ge gaitũ nĩ ithuĩ tũrakanĩka. Niĩ ndĩ mũhonoku na ndihonokete njikare ndĩ mũkĩĩgu. Ai ũhonokio ti wa ũrimũ, mũndũ nĩ anyuaga twĩrĩ, ũhonokio ndũkwenda ũrimũ. Ndihonokete ngige niĩ njĩtagwo mũhonoki mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũhonoki mũũgĩ ũgakora nĩ agĩire ihu rĩa mũthuthuma nĩ tondũ wa waganu. Mũhonoki mũũgĩ agakorwo nĩ aingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ ainũkirie mambũ gwake mũciĩ. Amen. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana mũno. Gitĩra gakenge kau toguo ngũkũ ĩgitagĩra tũcui ngurumo-inĩ ya mathagu mayo. Oguo ngũkũ ĩgitagĩra tũcui twayo, gitĩra gakenge gako nawe. Tiga gũkanangithia, tiga gwacinithia riũa, tiga gwatwara ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nyoni ici nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, no we ndũrĩ ũrakũrana. Ũthame ũingĩre kĩaga tene nĩgetha wĩhingĩrwo. Na mwene oka gũkorora mũrĩithi mwega amenye ũyũ rĩ nĩakindĩrĩtie kĩgongona-inĩ, nĩakindĩrĩtie kiugo-inĩ gĩakwa, nĩakindĩrĩtie wĩra-inĩ wakwa, ũyũ ona hingĩirwo tene, ũyũ ainũkaga tene. Rĩu nĩ gũthoma arathoma kiugo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ngũkũ yaingĩra kĩaga ndĩthiaga kwerera kũu, ĩkinyaga mũtĩ ũrĩa wĩ kũu ĩkehorera hau mũtĩ-inĩ na ĩgakira, no ũgakora rĩngĩ nĩ ĩracũnga tondũ ndĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ĩkenyitĩrĩra mũtĩ-inĩ ũcio, na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ta nĩ ũkageria gũthiĩ kũgeria kũruta ngũkũ mũtĩ-inĩ ũcio ĩ toro, ĩkoragwo ĩrũmĩtio ũũ na ũnyitĩte mũno, no ĩwe kĩruta ho nĩ hahũthũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutaga mũtĩ-inĩ wa muoyo, na ndũrĩ wakora ngũkũ atĩ nĩ ĩcũngire ĩnyitĩrĩire mũtĩ-inĩ ũcio yeka mũnduru atĩ yagũa. Gũtirĩ ndona, onawe nĩ njũĩ gũkorwo ndũrĩ wona, no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩria. Ngũkũ ĩkomete mũtĩ-inĩ ũcio ĩnyitĩte hingĩirwo kĩaga, ona ũngĩkorwo ĩgĩcũnga ndĩrĩ yagwa ĩgeka mũnduru atĩ ĩgeka coma, ndĩgũaga. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire, iuga ũyũ nĩguo mũtĩ wakwa wa muoyo, haha nĩho ngũkoma na nĩho ngũikara. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ona twĩnyitĩrĩire mũtharaba wa Jesu Kristo no tũkurumanaga piũ. Ũgakora wĩnyitĩrĩire mũtharaba-inĩ no nĩwe wĩna irumi iria njũru mũno. Wĩnyitĩrĩire mũtharaba-inĩ no nĩwe wĩna rũthũũro rwa kilo 2.5. Nĩwe wĩnyitĩrĩire mũtharaba-inĩ no ũhinga waku nĩ wa kilo 4.6 kg. Ũkurumanaga naguo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩnyitĩrĩire mũtĩ-inĩ ũyũ, mũtharaba-inĩ ũyũ, no nĩwe wĩ ũrogi-inĩ. Na ngũkũ yanyitĩra mũtĩ ũcio ndiumaga hau, unless igue nĩ yokĩra ĩribaribe ũguo ĩgwe ningĩ thĩ yambĩrĩrie gũthiũrũrũka kĩaga. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare twĩiguĩte na tũikare tũmenyete Ngai nĩ arĩ bata na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtige gũkĩrwo nĩ nyoni, twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. God bless you.
kindu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
wanyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ,
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ na ndona andũ nĩ ma-challenge-wo mũno nĩ ngũkũ na kũrĩ wanjĩra Ngai nĩwe watũma thiĩ ndĩrathĩnjĩte kagũkũ ira na ti kũigana na nditete kamũtwe kau ke dustbin-inĩ ndathiĩ gũkarora ndĩra Ngai ndeithie ndigakĩrwo nĩ kamũtwe gaka. Bwana asifiwe sana. Na kemere gĩtagie ndona nĩ atwĩra nĩ ngũkũ ndĩrĩagwo na ndĩrĩ moko ongerera ũndũ ũngĩ atĩ nyitagĩrĩra na magũrũ no ndĩrĩagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩmenire harĩa Stephen Mũguti akiuga atĩrĩrĩ tũtũrĩte na nyoni ici no tũtirĩ twathoma ũhoro ũcio. Na harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ waria online, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Loisi Ndamaiyũ nimekaa na kuku miaka nyingi sana na inanisida. Oi, Ngai ndeithia na ũnjiguĩre tha Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ rutani-inĩ tũrĩ na nĩ wega to understand kiugo kĩa Ngai kĩgeraga njĩra ciothe na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Imagine we have lived with these birds all our lives and we have never cared to learn this. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga nginya ngoro ĩno yakwa kĩeha. Nĩ wĩkĩraga nginya ngoro ĩno yakwa kĩeha. Mũrwaru wĩ rĩera-inĩ ũkamenya rĩera rĩrĩ nĩ rĩahĩtana. Rĩera rĩrĩ rĩtikũnjagĩrĩra nĩ rĩkũnjũraga ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyi. Ndũngĩtaũkwo nĩ rĩera rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo rĩa waganu ũthame. Ndũngĩtaũkwo nĩ rĩera rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo rĩa ũragani ũthame. Ndũtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na niĩ ndaũkwo nĩ rĩera rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo rĩera rĩa rũthũũro thame nyume ho thiĩ.
Bwana asifiwe sana. Ndurataũkwo nĩ rĩera rĩrĩ rĩ thĩinĩ warĩo rĩ ũhoi wa mĩhianano ũthame. Bwana asifiwe sana. Ndurataũkwo nĩ ũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ andũ mareciria nĩ fashion na mareciria atĩ nĩ harĩa tũkinyĩte, nĩ harĩa thĩ ikinyĩte, nĩ harĩa maũndũ makinyĩte ma IT, internet, nĩ ũgĩ ũrĩa wĩrĩtwo. Nĩ ũramenya nĩ ihinda rĩa gũthama waganu-inĩ, to mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Nĩ ũrataũkwo rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩhana atĩa? Kana ũrĩa hau ũkĩhũra nguo ciaku bathi ũthiĩ mũgithi? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ikeno-inĩ cia thĩ, ndũrĩ ũramenya rĩera ũrĩa rĩhana, ũthame. Ndũrĩ ũrataũkwo na rĩu. Woiga biũ biũ ũkĩrwo nĩ nyoni nĩ gwĩtwo mũrwaru. Woiga ũkĩrwo biũ biũ nĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ. Ici imenyaga mahinda macio ma gũcoka kũrĩa ikumĩte. Na ngũkũ ici tũreraga gwitũ cia kienyeji gwitũ mĩciĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. He mũthuri wathekia mũno haha njĩra na bishofu ũhoro wa kuga kamũtwe ka ngũkũ na gakwa, ndarorania mũtwe wakwa na wa ngũkũ. Onoko ndirigĩte kũrĩa ngũkũ ndoigwo mũthĩ ngũthi kũgũra ngũkũ na ngũmĩthĩnja ndoranie mũtwe ũcio ũrangĩra nĩkĩ, na niĩ nĩ niĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Woi ngũkũ mũthĩ nĩ ikua na thĩna na mũcambacere. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ rĩera ũrĩa rĩhana, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ rĩera ũrĩa rĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhote gũcoka kũhũndũka. Mũrĩithi nĩ ahingũrĩte mũrango, etereire tũke tũingĩre huru, etereire tũke tũingĩrĩte na rũthĩrĩrie rũre kana nĩ twaingĩra, acokie mũrango. Mwathani arogocwo. Mũrĩithi nĩ ahingũrĩte mũrango wa kĩaga, na mũrĩithi nĩ Jesu Kristo. Ũyũ mũrango nĩ mũhingũre wa ũhonokio. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũhingũrĩtwo biũ. Etereire ume kũrĩa ũroima mbũrũrũ-inĩ ciaku, kũrĩa ũroima kwa neighbor njuko-inĩ, ũhinga-inĩ waganu-inĩ, uge Jesu nĩ Mwathani, ũingĩre ahinge mũrango na nĩ ekũũhinga. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩkũ ĩno ĩragiria ũcoke kĩmamo-inĩ gĩaku, ĩno ĩragiria ũcokerere Jehova Ngai waku? Bwana asifiwe sana. Ndeciria ũhoro wa mũrwaru, ndũnakorwo nĩ rĩrĩa Shadraka na Meshaki macinagwo, mũrwaru ndũngĩacinirwo. Nĩ ũngĩehereire Nebukadinezaru uge nĩ mũthamaki tondũ wĩna hinya wa kũnjũraga, niĩ kaĩ ndikũgiana nawe, nĩ ngwĩthiĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, rekei tũtige itherũ na ũhoro wa Ngai. Na arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩ metĩkie Ngai. Arĩa matahonokete na arĩa mataihũrĩte makoiga Jesũ nĩ Mwathani, umbũrai mehia na mawaganu manyu. Tondũ mũrango ũrorete kũhingwo nĩ mwene kĩaga. Na hinga ngũkũ ĩrĩa ĩ nja nĩwe kunangwo magũrũ, niwe gũtemerio nĩ ngui. Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ ti njũru, tondũ ona Petro nĩ akĩrirwo ngũkũ ĩtanagamba gatatũ. Ũguo ngũkũ nĩ ĩrĩ hinya wayo, nyoni nĩ irĩ hinya wacio. Nĩ ũrĩ ngana maita matatũ. Na nĩma Petro athiũrũrũkirio kanua-inĩ ka andũ akiumũkania agĩkana Jesu Kristo. Ũgũthiũrũrũkio kanua-inĩ ka andũ ũkane Jesu Kristo. Airĩtu megũka makugĩrĩrie ũkane Jesu Kristo nĩ tondũ wa airĩtu.
athuri megoka makugĩrĩrie. Petro nĩ kugĩrĩria igĩrĩirio, nĩ wega ngũririkanie hau, nĩ kugĩrĩria igĩrĩirio rĩo na Ithe witũ, thĩ ĩkĩmugĩrĩria na ĩkĩmwanĩka mũthenya barigici, airĩtu makĩmugĩrĩria kiuga nĩ ndikwenda mbara ya airĩtu, mbara ya airĩtu ndĩmwe mũirĩtu ũrĩa ndimũĩ, ona ndirenda ũhoro wanyu, niĩ ndĩ mũhonoku, no ũrĩa ndimũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, aikio mwena ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ mwena wa ona ũyũ rĩ, ona moima rũmwe na Jesu Kristo, ona mwarĩria wake githĩ ndũraigua no ta mũgari athuri. Niĩ ngwatanĩro cia athuri ndikwenda, ciama cia athuri ciama cia athuri ndikwenda, reke niĩ njoke mwena ũrĩa niĩ ndimũĩ. Bwana asifiwe sana. Mwanake waikaraga kĩhingo-inĩ watchman, Petro ahĩtirio na mĩena yothe akiuga ũrĩa ndimũĩ, ngũkũ ikĩgamba kau. Jesu akĩinamũka akĩmũrora, magĩtũngania maitho na Mwathani. Petro githĩ ndigũkwĩrĩte nĩ ũrĩ ngana ngũkũ yagamba gatatũ? Mwathani nĩ ngũkararĩtie no nĩ ndetĩkĩra. O ũguo ũkararĩtie uge wa Ngai, ĩtĩkĩra na ũinamĩrĩre ũrĩrĩre Ngai ũyũ, nĩ ũkũingĩra kiugo. Bwana asifiwe sana. Na mwene kiugo nĩ ahingũrĩte mũrango. Semania maitho na Jesu Kristo, mũrorane. Githĩ ndikwĩrĩte ũtige waganu? Githĩ ndigũkwĩrĩte nĩ ũrĩ ngana? Githĩ ndigũkwĩrĩte nĩ ũrĩ cũgio no nĩũĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ ciugo iria igatũtuĩra nĩ iria tũĩ. Ciugo iria igũtũtuĩra cira nĩ iria tũĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkĩrwo nĩ nyoni, tiga gũkĩrwo nĩ ndirahũgĩ, tiga gũkĩrwo nĩ thũngũrũrũ na mũrũaru na cũcũ wa njoka. Nĩ itige gũtũkĩra ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩ itige gũtũkĩra mũrũaru, ndirahũgĩ, thũngũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Na cũcũ wa njoka na ngũkũ. Niĩ ndongerera ngũkũ tondũ ciĩ gwitũ mĩciĩ. Nyoni ici twahota gũkorwo tũticiũĩ, no ngũkũ ndamĩtaranĩria kĩrĩa-inĩ kĩa nyoni tondũ nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Na ngũkũ nĩ ũkũmĩ understand wega gũkĩra na thũngũrũrũ ĩno, tondũ tokorwo ndũĩ nĩ ĩrĩkũ, ona tokorwo ndũrĩ wamĩona, no nĩ tũciũĩ tondũ nĩ tũgereretwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai nĩ atũhotanĩre nĩ tondũ wa ũtũrania na ũtugi wake. Tũtige gũkĩrwo nĩ nyoni. Menya wega nĩ ngũcokera o rĩngĩ, we nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ũgaitĩrwo thakame, no nyoni ici ti cia thamaki wa igũrũ, no nĩ iratũkĩra ikamenya mbembe ĩno nĩ yacenjia, tũgũthiĩ mwena wa mũhuro, mwena wa mũhuro nĩ wacenjia, tũgũthiĩ mwena wa rũgongo, tũgũthiĩ mwena wa irathĩro, tũgũthiĩ mwena wa ithũĩro. Mwena wa ithũĩro nĩ wathũkana, wathũka rĩmwe, tũthiĩ mwena wa irathĩro. Nyoni ikamenya na igakũrana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana na atwĩke wega, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 8, Jeremia 8:8. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigũ ũrĩa mũraini wa 8 ĩroiga. Mwahota atĩa kuuga atĩ tũrĩ ũgĩ, na watho wa Jehova tũrĩ o naguo? No rĩrĩ, kĩandĩki kĩa maheni kĩa andĩki marũa nĩ kĩũgarũrĩte gĩkaũtua wa maheni.
tungĩkĩhota atĩa kuga tũrĩ ogĩ ariũ na ithe witũ na tũtirahota gũkũrana kana kũrũmbũiya matuĩro ma cira wa Jehova nĩ tũkĩrĩtwo nĩ ndirahũgĩ na thũngũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru? Twahota atĩa kuga tũrĩ ogĩ? Bwana asifiwe sana. Twahota atĩa kuga twĩ na ũmenyo ariũ na ithe witũ na nĩ tũkĩrĩtwo nĩ ndirahũgĩ na thũngũrũ na cũcũ wa njoka? Twahota atĩa kuga twĩ na ũmenyo? Twahota atĩa kuga watho wa Jehova twĩ naguo no tũtingĩrĩte kiugo-inĩ thĩinĩ? Twahota atĩa ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Twahota atĩa kuga watho wa Jehova twĩ naguo ariũ na ithe witũ no tũtirahingia ũrĩa watho ũyũ ũratwĩra? Mawatho ma Ngai 10 twĩ namo no tũtirahingia ũrĩa mareka. Tũkĩrĩ namo ũrĩa maroiga, tũkĩrĩ namo atĩa? Bwana asifiwe sana. Twahota atĩa kuga watho ũyũ twĩ naguo na nĩ tũĩ no tũtiraũrũmĩrĩra? Tũkĩũĩ Ngai witũ nĩ aregete ariũ na ithe witũ kũinamĩrĩra Ngai ingĩ tiga Ngai ũrĩa we Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkĩũĩ o wega Ngai witũ nĩ aregete ũhoro wa ũiti wa thakame na tũroiga watho wa Ngai tũrĩ o naguo. Twahota atĩa kuga watho ũyũ wa Ngai tũrĩ o naguo no tũracumĩkĩra indo ciene? Nĩ watho ũrĩkũ wa Ngai ũroiga nĩ ũĩ? Ũguo ũroiga nĩ ũĩ watho wa Ngai na rũrĩmĩ rwaku nĩguo rwaragia? Nĩ rũgocithagia Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkaga maũndũ ma gũtĩithia Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ wĩkaga maũndũ ma gũtĩithia Ngai? Nĩ ũgocithagia Ngai wa igũrũ? Ithe ndũroiga watho wa Ngai nĩ ũĩ? Githĩ tũtiroiga watho wa Jehova tũrĩ naguo? To tũkĩrĩ na watho wa Jehova rĩ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtuĩte hekarũ ya Ngai? Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtuĩte hekarũ ya ũrĩa ũrĩ hinya? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai na hinya wa gũtoorania. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũwona twatiga kuna maathani 10 ma Ngai. Nĩ watho ũrĩkũ tũroiga tũrĩ naguo wa Jehova? Ũguo ũrĩa tũroiga twĩ naguo rĩ, nĩ ũyũ tũtaramenya mahinda na mathaa? Ũguo tũroiga twĩ naguo na nĩ tũkĩrĩtwo nĩ ndirahũgĩ na thũngũrũ na mũrwaru na cũcũ wa njoka? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguo ũrĩkũ? Ũguo ndũroneka? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Rekei tũtige kwĩnona atĩ tũrĩ ogĩ. Rekei tũtige kwĩona atĩ tũrĩ ogĩ. Rekei tũtige kwĩgana atĩ watho wa Jehova twĩ naguo no tũroneka itindiĩ-inĩ cia maũndũ marĩa matakenagia Ngai na matagocithagia Ngai. No tũroneka maruga-inĩ marĩa matagocithagia ithe witũ. No tũroneka na ũũru-inĩ ũrĩa tũkuĩte na ngoro citũ. No tũroneka mbara-inĩ cia icagi-inĩ na cia mĩciĩ-inĩ na cia puroti. Ino andũ no matũramũrũgĩra mĩkanda? Tokorwo ũrĩ ũmwe ũrĩa ũthogaga mbara cia puroti no yoiga watho wa Ngai nĩ ũkuĩte? Watho wa Ngai ũkuĩte atĩa na rũmena? Watho wa Ngai ũkuĩte atĩa na rũitho? Watho wa Ngai ũkuĩte atĩa na rũthũũro? Watho wa Ngai ũkuĩte atĩa na ũhinga? Ũkuĩte atĩa na ũmaraya na ũtharia? Watho ũyũ wa Ngai, watho wa Ngai ũkuĩte atĩa? Ta wĩyũrie, nĩguo nĩ nguĩte watho wa Ngai no mwĩtĩo ũyũ rĩ wĩ thĩinĩ wakwa nĩ umaga kũ?
nĩ wĩiguĩte watho wa Ngai, ndutigane na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Kũnyarara na gũkũ gwĩ thĩinĩ wakwa kumaga kuna nĩ nguĩte watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Watho ũyũ kuĩte wa Ngai rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai gũkorwo ũkĩũkua. No ũhoi-inĩ wa mĩhianano rĩ ũgĩraga kĩ ũkuĩte watho wa Ngai? Ũragani-inĩ rĩ ũraganaga nĩkĩ ũkuĩte watho wa Ngai? Ũruti-inĩ wa nda rĩ ũiti wa thakame rĩ wĩkaga ũguo nĩkĩ ũkuĩte watho wa Ngai? Na ũroiga wĩ mũũgĩ. Kaĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma waganu? Kaĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kũgera ngero? Tarĩ guo ũguo ũraria ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩkũ? Ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marĩkũ we? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũyũ ũreraha naguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũyũ ũretĩĩa naguo? Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ ũroiga wĩ moko-inĩ maku wa Jehova Ngai? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mwahota atĩa kuga atĩ tũrĩ ũgĩ na watho wa Jehova tũrĩ o naguo? Mwahota atĩa kuga atĩ tũrĩ ũgĩ na watho wa Jehova tũrĩ o naguo? No rĩrĩ kĩandĩki kĩa maheni kĩa andĩki marũa nĩ kĩũgarũrĩte gĩkaũtua wa maheni. Kĩandĩki karamu ta gaka nĩko andũ aingĩ marahenania nako. Nĩko andũ aingĩ marahenania nako. Karamu gaka nĩko gatunyĩte andũ mĩgũnda tondũ nĩ kĩandĩki kĩa maheni. Karamu gaka nĩko gatũmĩte mbeca cia bũrũri thĩyo mũno na kongagĩrĩra noti ĩmwe gationgagĩrĩra igĩrĩ. Okorwo nĩ milioni ĩmwe wagũra karamu gaka kana hurumbarũ nĩcio ciĩ goro Kenya. Hurumbarũ cia kaunti nĩ ikinyagia milioni ĩmwe Kenya. Hurumbarũ ciĩ goro mũno. Kana rũraya hurumbarũ mwendagĩrio ũguo? Nĩwona milioni ĩmwe ĩyo hurumbarũ ĩroima. Ũngĩongerera kanoti rĩ haiya koreciria nĩ milioni cigana we? Tarĩ gũthaka ũrathaka. Hurumbarũ gũkũ kaithakagwo nacio. Kuongererwo kanoti kamwe ciuka milioni 10. Gaka karamu kĩandĩki kĩa maheni lying pen. Bwana asifiwe sana. Hau ũroire Uber wabici-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩũragĩthiĩ gũcokerio mbeca nĩ wabici rĩ ũrarĩha 500. Gaka gatiaga namba 2 ti kaingĩ kaiyaga namba nyinyi kana namba kamwe kanini. Nĩwona warĩha 500 ũkongerera kanoti haha cigoka 5,000 ũgathiĩ ũkaneana ũgacokerio. Kandi ndĩrarĩhire 5,000 kũrarĩ na jamu mũno. Gaka kandĩki marũa nĩ kanangĩte bũrũri wa Ngai. Ndakorire gaka no kaiyaga nginya mbeca cia kanitha harĩa tũthiaga kũgũra macini cia kũhunjia. Nĩũkoraga kũrĩ andũ marenda kũhenania makona marĩthiti mao fake. Speaker ĩmwe nĩkĩ? Speaker ĩmwe nĩ 30,000 nĩ 1,000 kana nĩ 1,000 nĩ kũringanaga nĩ irĩkũ. Gaka noko kahenanagia. Microphone ta ici
lapero eno ino nä kä ndå 85 we ino Kenya no ikinye nginya 800 ino we si huko sie goro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Watu mwegekire ngari magutari wanegera 3,000 wikira magutari gakaina mania na mwana uyu ungi wekira 2,500 koiga maguta ni marongereirwo tuku yona sai Kenya wi goro niguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩkĩo tũroiga tũrĩ ũgĩ. Nĩ ũgĩ wa gũthatĩrĩria wĩra wa Ngai. Nĩ ũgĩ wa ũici tũroiga twĩ naguo kana nĩ ũgĩ ũrĩ kwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Gaka nĩ gaici na nĩ mafree dafet. Therefore that the pen does release an accountant in any office. Ngai to nĩ mwĩhokeku. Nĩ gaici gaka ũici ũkonekana nginya makanitha-inĩ. Nĩ mũmenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũici. Ona nĩtũmaga mũndũ agakũdepositĩre mbeca akoiga nĩ ciora 2,000 1,000 30 tene ciagwo hau atĩ agaciagũithio nĩ kĩrĩa nĩ tera ũkarigwo atĩ katana ona ikĩgũithio. Maheni matheri nĩ ũici ũrĩa wĩkuo. Nĩ ũici mũtheri wĩkuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ari na arĩ ithe witũ. Mũhota atĩa kuuga tũrĩ ũgĩ? Tũhĩgĩte atĩa? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ tũroiga twĩ naguo? Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ wa Ngai tũroiga twĩ naguo? Bwana asifiwe sana. Gaka kagerete andũ ngero karamu. Gaka karamu nĩ kagerete andũ ngero. Gaka nĩ gatuĩrĩire andũ cira wa maheni na gũkandĩkwo. Andũ moraganĩte gaka nĩ kandĩkĩte gakoiga ndoraganĩte mũndũ ũcio nĩ mũhonoku. Gaka karamu gako ka blue na ka black na ka red. Rĩu ka red mũigire kũ? Mwathani arogocwo. Tũkĩhũthĩra gaka tũkorwo tũramu tũtatũ black, blue, black na red. Ngero iria tũtũ tũramu tũtatũ tũgerete thĩ nĩ nyingĩ. Gaka nĩ gatuĩrĩire andũ cira ũtarĩ wa kĩhoto na ũkandĩkĩrwo kĩnyongo. Gaka nĩ kohorete andũ moraganĩte gũgatuĩka nĩ atheru. Gaka nĩko kahũthĩkaga. Gaka nĩ gatunyĩte andũ ngari ciao. Gaka nĩ gatunyĩte andũ mĩciĩ yao. Karamu wĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ kaigĩrĩire andũ igenyo. Ka red, ka black na ka blue. Tũrutĩte wĩra mũũru mũno. Ndika nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga tũramu tũiywo. Na nĩkĩo wonaga bengi mohĩgire
mekirire tunyamu tugucokaga uguo ati ugitua guthii nako ni ukunoga ni kuona wonekire wi muici wa karamu tene maigagirira hau mundu ukaihuria gathii nako ati ni kariganire guoko uguo ti kwenda gwaku ni guoko gwaku guici riu akigirirwo kimukwa kia hoiti hau wathi wakiandikwo korwo ni gaceki gaku ugitua gukagutha koime ukonwo ukamenyeka uyo kwenda gukamunya thii nako ugagacokia ihenya ni kugitira mitu Kenya we Ngai no atuteithirie kugitira mikora Ngai witu ni aritha ni karutite wira muru gaka karamu ni kaninithitie andu ni kohithitie andu ni kohorithitie andu mabatie gukorwo mohetwo ni tondu wa mahitia mao gaka mohora gakuiga mwanake ucio ndari undu ekite tondu ni kuhakanirwo na no kahakanaga gaka thiku ici tondu watuma mbeca na M-Pesa ni gugutura kuringana na wabici irio ri no karamu kandikagwo file number Kedemuonie Theophilus Media Limited CEO ukandikirwo 200k kaigiriro hau gakabandikwo file-ini karani wa bengi agathoma akamenya ciake ni 50 prosecutor agathoma ciake ni 50 mwene agakinyirio and I need cash ndugathi kuiga bengi ni waigua we ni waigua ndugathi kuiga mbeca bengi account-ini yakwa tondu niguo mwendete tondu ni gutigwo na slip ya evidence cash sawa na haki ndo kandika by hand na signature gasaini signature fake hallelujah nikarutite wira muritu Ngai witu ni atuiguirire tha gaka karutite wira muritu muno gaka niko gagutunya gataitu ndi yaku gaka niko gagutuagira kuragwo gaka na riu ndungiandika message thimu-ini asa ka message tu kadogo kanota atarorago wagithoma waigua Bwana asifiwe sana amen tulio hamwe ndungata cia Ngai kawama kawaririkana uria thogothanĩtie na karamu gaka kabutithĩtie andũ wĩra tondu niko gekwandĩka ripoti cia maheni niko gegũkũigĩrĩra kĩgenyo Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ kaigĩte cira miaka 19 cira wa ithaa rĩmwe na tokorwo atĩrĩrĩ nawe wandĩkĩrwo kanũti-rĩ ũrutaga wĩra na kambuni ĩrĩkũ ya Theophilus Media Limited Theophilus Media TML CEO Bwana asifiwe sana 200k drona uretwa drona
urenda gutua ndrona ni tu 300,000 cira ni uguikaranga we gaka gatiendaga ithako kenda kiria kandika kanengerwo koimaga kibao 10,000 no gukiritwa goro no nikahotaga kuiya millions and millions of money na kera ithi muno gaka kera ithi muno ona gakindu gikuguru nduka-ini kandike marua gendagirwo maciringi ni wina kibao hau tathigire bairo haria ya blue na ya black na ya red mundu ucio ni witu gaka gacainithagia nginya aciari migunda makerwo ni mbeca cia kuru mugunda ukendio. Bwana asifiwe sana. Usirie kero mam saini haha tondu mbeca cia kuru ni iragiukire he gaka na koi gatire goro amen kala mundu kana hitithia na dikana kunyitana guoko gwakwa uiye kindu kia mundu kana utwire mundu cira utare wa kihoto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhe hinya. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũmenyerere karamu ke maheni line pen. Hallelujah. Thayo no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ na mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndũkanahenanie ta karamu. Ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ngoro yaku menya ndũgakĩrwo nĩ ndirahũgĩ. Menya ndũgakĩrwo nĩ mũrwaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya hallelujah. Menya umenyerere muno kuga we mugi. Menya umenyerere muno kuga watho wa Jehova tulio naguo. Tondu nacio muiga mario naguo no maiyaga na turamu tutu. Na ni moi mathani. Ni moi tafoitere. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini nimetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na roho wothe wa mikosi na mathĩna mothe na mĩrimũ yothe, tũkeyohithania na wega wa Ngai witũ ũrĩa twendete na ũrĩa tũraria ũhoro wake. Kĩrathimo no tugi wa Ngai cirotwarana hamwe nawe na irogũikaria ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio. Mwathani wa
kwembere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Meno nĩaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani